Good. Legio ogethie na mbere na kwirorera tafarira no ya Inoro Rucine ni tafarira ya mathaa matatu ya bagiririo thinashara iga kinya thaa 3 cia rucine tukurehagira na Njoroge wa Githiji hamwe na ageni aria twitaga goko studio ndumo nawe muroreri ugakorwo ukinyitite miria bata muno tondu ciriria turagia na iria ututumagira kwetukira namba itu ya SMS iria ni 22488 jetagwo Kamau wa Kang'ethe na mugeni witu rucine rwa muthi ni governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo na nitwakirikia kumwamukira no orege karibu sana Inoro TV. Asante. Nindero gugeithia ngeithi nyingi muno ni Mheshimiwa Keng'ara wa kuria Ruiru arajira Kamau geithia jabeo ya Wanjiru Charles Warahuka ona kiarajira gugeithia muno na akauga ni ara ku appreciate ni undu wa wira mwega urarutire kuria Kikuyu last evening. Warahuka darauga ni wira uriku urarutire no akauga ati ni urarutire wira mwega. Jaba itagwo George W Giri oyo no agukorera media services ona kirajira geithia mutongoria rucine rwega nagaitheka niguo ukoretwo atia leo nenyumete marima tondu ri kuhorera muno ni kureha thina na kiria gitumete nyumere ni kuigwa kiha ati Mugikuyu ni athurire ikwimena na gituika mundu akuhuthirwo tondu tukoretwo na mathina muno county cia gwitu ina Nairobi tondu kirio gwitu na kuona no gwitu ina ya Kiambu ya shilingi bilioni 8 Kamau nicio twaheagwo ina ni ndari governor tukariha misara na mathina maingi muno bilioni 7 thiini wa mwaka na mahuthira misara maguta ma mitoka extension workers kuriha nurses kuriha maundu megi dawa na thibitari na undu matamau ukona ona tugeretie muno the highest we went the 29% against 71 no na nithi tukuhiririe muno thiini wa bururi tugeretie muno na nikio twambiririe kungania kigina tukirehe mikakati ya guthondeka ria kigina kingiha self revenue niguo tuongerere ici inyanya ihinge mbeca tungika development mwaka wa mbere twari na bilioni 1 tu extra ito twakirogotete 700 Yesera gotagwo ni Kaju na ndirahe na Kiambu as an example to nie ni joy na have the experience ni ndari governor ni kuwa wale wanyita tukihota ku improve yoke 2.7 but still development minimal tugitiga thibitari ha wagie nuthu Kikuyu nuthu kule arari nuthu ha Limuru nuthu tondu tutingihotire gwa kathibitari ya Thika ireke gwa yarikire na tureke cingi no wagi wake wa besha Pesa nyingi cia ya mishara na niĩ nĩ ndera ndu wasiwasi to nĩ ndire mundu agutinda ngiga bibia etwerirwo uguo ri iri yoimire handshake yoka ndaigwa yoka uthondeka ite niguo tutikana rwe ringiri hau nĩ ndigana na thina naho tondu wagithondeka ite nĩ undu wa ng'ania yehera ati wewe konge wa thina na thondeka ite ingĩ nĩ undu wake hau ndari na thina naho ningiogorio wakire na thina naho na ni kuongereirwo mbeca 35% na inywe ninyo murarira magavana Uganda na thina na 35 icio tondu riri cionka migaire ri ikugayo kuringana na uria formula ya tene irari 45% population parameter icio ingi cio the 55 ri ni woige wa ekacia migunda poverty index tunya mutonge twe ku you know tuhithanetio ku thiini niguo mbeca irie kundu kungi ugakora hau riu turukana iroya bilioni 14 na population ya 400,000 na ithwe bilioni 8 tuna population ya milioni 2 fairness hau niho hatumite ni ndagana na nyambo iriko no yathi boma cia mbere na hakerire hau gatagati-ini negotiations ciokari gwitwika no nginya iria kuite nyingi muno na iria kuite nyinyi muno ndigakorwo maita matatu ma wige wado for example twaheo ngiri 9 na turi atatu ri o mundu ni ngiri cigana ni ngiri 3 wo riu ni kuria gwithi agi maheo ngiri 24 na ni atatu ni mundu cigana matigukega na inyanya riu hau niho balancing irokeire gaga na vikwaso ndungikiria haha na kuringana na iria nini iyo niyo formula ya one man one vote rira ingirire ni ndaigirire mutwe hau tabarathi riu hau niho tukomeire we BBI ri ngakiri gwa tiriri
kuri andu marathiruruka na amwe ni agikuyu magithie makiuga ni kuhenio itiwoka ngwirere umuthi 2014 2015 twathire mucemanio wa summit ni president deputy na magavana 47 mucemanio ucio niguo mucemanio apex authority ya bururi ukinyitithania thirikari national na cia county to summit ni yore the main subject yari mbeca iria turaheo ta magavana cia gutwara county ni ndari umwe wa spokesperson no toni ni jaragia na ndire kaundu koragwo ngihithirira ngikirogama ngira mugathe ni mutuhatiririe muno tondu mbeca iria maratuhe ta gwitu kia bunge kihana example uri ungi akirugama mundu wa twikire ni agucokia tondu no wikara kamiti ya magavana na national government ni munini wa mugathe etore inywe magavana tutuye ni kikiuru na inywe hingura article 03 ngatuo 3 revenue given to countries shall not be less than 15%. Nisho mwato magiro. Nini alera dhome. Record is there, can speak for me. Nini alera dhome. Githoma ti ya hia ni tone katiba. Ni minimum 15%. Tumuhete sigana mwako dhoma hawi iguru wa iratathire githoma 19. Akejo nini mbaya na nyinyi. Wanyita. Riwo muthi turerwo twikire minimum 35 no kaigwa kuri andu mararugia mitwe ati tutigane nacio. Marauga agiko 15 ne yakagare 35 ne yakone no waigane yagire ithiti porojo tutiri twaheo less than 15 hedo twathia kunegena yari 19 the following year ni undu inegene riu na kugucania muno ri tugithie 29 weranyita riu na thugira thikira 35 na formula ya tene yabu igira kinyi 12 riu twi hau na ni ndakwira buku ya neno ti yako neo ne thirikari njoke nayo inoro nini guthie government printer kugura tondu rimwe nene magone gwitekia andu ukagurira iri ayo riu wi haha ero igati ya buku kiabu 19 egotumiro 19 billion ya mwena yahitoka ni undu ukahotekeka dai kuria tiriri yes mbeca icio ciekuo 1.9 trillion niyo budget ito mothe moya githiari billion 400 tugire mwoneke ufisadi ungehigwo itoreie ugwa haha wa dawa wake msanado ungehigwo mbeca icio gutiri kundu kungigithie ni gicagi riu ningi ni nyandike minimum ungiaga kuheana icio uheane 34 no wagiru ni gutwarwo igotine na gutosho kira wagiru ni gutosho ni kurega guthikiriria ki katiba ya Kenya murie kiuria kimwetu ona tikio ria statement guko kia bure twaheanire milioni 330 kuri yuthi mathie makagure nduthi aria ange makahande thamaki aria ange mageke urimi na ni yale persons with disability youth and women ni yale kana enterprise fund and America na biashara yale 360 million ithie 400 the following year no need wa hiwa besa tutigia kini hadu haliko kama andu aria mahibo besa icio ndirasamania na mwira kugura igwa arahoka akiuga mwanake twahire nduthi riwe na taxi na mwanake ucio ndagiathire begi ndari handu agiathire oneke one mbeca riu ici cioka kenda ri ni igicoka nduike governor ri igira bilioni ino o mwaka ndiminengere na kena atumia mathie makahure biashara tondu ukuria wa bururi it is not tirami ukuria wa bururi ni mihuko ya andu maikare wega niranyita no rutugikara wega te ko tutiri na bia kiabu wathi kwa hiyo basari wathi kwa MCA kuyoria fomu no uyoririe English igere tondu gutire bia ithiete ko ndare la ikipia besa itakiri kuo igaitwo mugwanja igathi kuriha misara na maguta maundu mau mange bilioni imwe newe ragayanwo ni development na maundu mange mothe ndira ikipia weekend ino ri mutumia rokira njira atirire we uratwira tu support na mweno yamera ni ndiramwira support ndiramwira mwembia kile kia ni pesa ni anyita anjira turakyoya na guku kwa kudirwo machine ego ko ne county cia thibitari x-ray
Scania ganado no gutire dawa yake muri atire aiko besa cio the cia development magurire machine ile nditi mwako unge makegeria ku improve dawa moyagwo bilioni 4 inywera ikipia na mwine no ri ciandikitwo inyanya mundu wenyukire no ranyita kogwa ndo ndiroiga na bemwe twambe tutigithukanie kindu gito siasa cia 2022 na nyamwino inoguni ndakwire gutiri kindu kingi mugi kuya koima nakio na ni ndiraria de tribalist no ni ndiri na apology tondu ni de mugi kuyo ni kurigana na guciarwo ni baba na maito ni ndamenyere wa miaka 5 ate de mugi kuyo na udutha ndioi kogwo ri mundu ekuri aciaritwo na kuniko kwa na nyamwino tia guteithia mugi kuyo mutheri iteithitie muno hare hena andu aingi tondu services cia thirikari itithiaga muno kwingamira na eka cia migunda ithiaga kuri andu na wari wa githaka ndio gwoneke dawa ile ikugurwo Nairobi ire na ikugurwo kia buitinga iganana to Nairobi ina population ya ni gwethagia mucimo kabore kaguri horo wa riri no wacenjirie ni uracenjirie murugamo change of heart riu ina BBI no mbere no oratini ndiracenjirie nio maracenjirie nio maragucenjirie ni muingi urakwirire no muingi ni aria mathondekaga nyamu ino tondu ria mekirite tari no gayungi tuteithia ri ngiuga ndigime support no mbere ni wari na thina na uhoro wa kuongererwo gwa ite ici cia prime minister ni tondu uciongererwo ri na ithuĩ tutire kindu turona taraia ri ira support tineke niguo ngakirietire Karozo wira ngakirietire Mudavadi wira ngakirietire Raila wira nanyita ri mwana nchi uyu arauga atiriri ite icio cioka ri na kurutithia BBI no wira mendekithia maumoka ri ne gukua murigo ngi ni na ngoria waji kwatiriri nyamu yo yaga kuhitukio ri kana yaga kuhitukio mbeca icio raheo prime minister ni makareherwo ngakohe Kiambu as an example andu aya ni mongerera ite inya niguo Raila ni aheo prime minister na kina ni magairwo ite icio niguo Kiambu ni aheo bilioni 9 kira guthumbura niki ni uranyita argument yakwa ndanyita uri tuke he mubunge uratuika ni mongerera ite 70 atiriu ni tugutoswo muno ithuĩ ta taxpayers niguo mubunge kiatia nigetha ariho tondu mubunge akirihagwo hakuhi ciringi milioni 1 ena grant ya mutoka ena tobe tuge atiriri musara wa mubunge ni milioni 1 haya ni ugicokete umenyete ati mubunge okaga na milioni 100 mwaka cia CDF niguo kana tiguo CDF twaje kihoto gwe CDF yoka milioni 100 haya leo milioni 100 ri ni mwaka ruta mbeca ile mubunge araheo hau tukiuga ni ciko muriha kwa mwaka kwa muria milioni 12 icio ni milioni 12 igatigara 88 88 ekira cia mutoka itire hau cia mutoka ile irihagwo National Assembly haya yena muko gicagi gwatigwo milioni 80 na inyanya iyo ni basari ya constituency yo yothe ciana ithome mwana handu akuyo ngirige ni ndagwaruo muno ngenegera mundu ngiri 5 na bivi ne ngiri 18 tondu atigwo na thina wa atigwo na thina mwana ndangethoma na wa muheco no ari ngatu ari na thina wa turukana marathomithia ciana nginya taki I'm telling you basari kaheo ni thirikari ya Turukana 150,000 tajira na nok mekewe nana ri athomithia ciana cigana ucio na ngenda guture governor gutura kuwe governor ikoro watho wa cetio tondu niwe woka na kiundu kioimiria bururi no ithuĩ haha ni kuhiginyana na turahiginyana utire kindu turona aya milioni 8 ne cioka benefit ingine iriko kana no wende kindu kingi no wende ene gwaka irathi cigana Ruiru ina constituency ithatu iraheirwo koguo ni takuga milioni 100 maigana matatu ketuge kia mbuye yothe ehetwo ithathatu the largest ever given tigari Nairobi ni ithathatu iroka Kiambu koguo iroka na milioni 600 wanyita ucoke wongerere ingi kenda 9.6 billion tugicoka tukuru turecirio ndunginiki koguo icio ni akwe billion na riu ratwira tutike kuoya tweterere tukoka kugairwo tuthe ndugumakaga na kiria meretie tweriu oro cio ngitugacira no mahete ni kunyitithania BBI na Raila BBI na Ruto you know ati no gakorwo gikatia atiriri governor matura maya matandatu ma Kiambu ni muigwite kuria megutwarwo nduto kuria wingi wa ndukiri yes concentration ya andu haha githira ihena ndwaigana mubunge wa Ruiru King'ara ena
kura ngiri magana meri mekindu hende ya mbunge wa Ijara wewe tata Duale ena kura ngiri 40 na vote ya okuria ni imwe riu ngithi ndakiongererwo vote ithatu gutiri hindi tugakorwo twithina-ini nyamu ino engihituka. Haya makoiga atiriri murimi ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga andũ aingĩ aitũ twĩna macani twĩna kahũa twĩna iria twĩna na rĩu maembe nĩ twĩna mena mbeca avocado na kĩĩ gĩothe mũgĩkũyũ nĩ kũrĩma arĩmaga mũrĩmi ye thĩinĩ wa BBI tarĩu hau woiga atiriri nĩ ngũgũthikĩrĩirie ati 1.5 billion cia guthondeka kiganda kĩrĩ nene na thirikari ya matura county government ya Murang'a nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitana mathondeke kiganda rĩu Murang'a will not next year they will not require national government out of ici mongereirwo inyarĩ Murang'a mongereirwo cigana 4.599 ũguo nĩ 4.6 Moi 1.5 matigwo na extra ithatu no who is fooling who haha nĩ tũrĩ Nyeri ndĩrĩ yahota kũrĩha mĩcara Nyeri icio maheagwo ithatu Nyeri maraheagwo 5.4 rĩu mekuongererwo 4.1 sijoka kenda nĩ atia governor wa Nyeri atangĩka na billion extra ithano mũrĩmi program yao ĩgũkorwo ihaha na tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte rĩ marerwo nĩ minimum 35 ici nĩ minimum bare minimum tungehota kũrĩha mathirĩ tweherere kũgĩa na extra revenue rĩ kĩrĩa kĩngĩgithia high to 40-45 nĩ naguo na mwena yahĩtũka mũndũ ũgĩtwo Kamau gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ twakorwo na thĩna wa kũrania atĩrĩrĩ no president Ngai mũgĩkũyũ akanjĩra haha atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wandĩka atĩ Ngai kabogoma ndacoke nĩkĩenda gweta kiugo Ngai mũgĩkũyũ wĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ Agĩkũyũ mugaga atĩa kwĩrĩrwo tikunengerwo he tofauti ya mũndũ agĩkwĩrĩra na agĩkũnengera rĩu haha rĩ harĩ andũ maratwĩra atĩrĩrĩ na marataga kũhĩtwo Kimani Ichung'wa oya ici 500 mareherwo nĩ DP icia tũtuĩkaga nĩ igoka tũtiĩkĩre hau ũraturwo nĩkĩ ciĩkĩrwo hau 35 minimum 35 nĩkĩ kĩrakũrĩa hekĩrwo watho ndĩkĩrwo watho-inĩ kĩrĩ katiba kũngĩgoka mũndũ mwĩkinaĩ ũtarenda kũrũmĩrĩra watho rĩ nĩ tũgatindĩkana nake aya nĩguo makoiga atĩ itunda nĩ rĩega no mũrehi wa itunda ndasanitizĩte nĩcio ndĩroiga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ twambe tũtige kũmerora na ũciaca wa 22 tũgĩcoke tũmenye atĩrĩrĩ tũtingĩtũma andũ fulani makaneana message ĩno ona Biblia-inĩ ũngĩthikĩrĩria rĩa kwahunjagio ũhoro wa Paũlũ na arĩa angĩ kũrĩa angĩ mangĩageririe gũtũma kiugo kĩreme one ĩno nĩ tũkwenda kũmenyerera nĩ ũratwara kiugo gĩkĩ gĩcagi tondũ kũrĩ andũ angĩhingũra kanua oneke ũyũ nĩ siasa theri hatirĩ kĩndũ ena kĩndũ aheni matheri nĩgetha njuke kwĩmwĩra ũrerire wauga tweherie siasa this is a political process ũngĩeheria atĩa siasa siasa iria ndoiga cieherio it's a political process tondũ nĩ ĩrarequire kura ya mũndũ no tũtige kũnyitithania ithurano cia bũrũri general election no ũndũ wĩgiĩ BBI hau niho disconnect yeri tutoke twĩre Raila niĩ no ndĩmwĩre wega na nĩmũratakwa twaragia nake ndiũke ndĩ nyamũ ĩno kũrĩa haha reke twĩyenderie tondũ hata gũtũrehera andũ mecirie we nĩwe tũrapromote agatuĩka kĩ president yes okay no ũmenye gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũratengerwo gĩ siasa gĩkĩ no gĩcigo gĩkĩ kĩa mũrĩma why because we are many gĩcigo gĩkĩ kĩa mũrĩma nĩguo Mount Kenya kũrĩa Agĩkũyũ maikaraga ũgĩciria nĩkĩ kĩũria gĩkĩ nĩ ngoretwo ngĩũria mũgeni yoka Mheshimiwa Kabogo ũgĩciria nĩkĩ kũroneka ta kũrĩ na ũregani kũrĩ President Uhuru tarakarario nĩ andũ ake tararegwo nĩ andũ ake one propaganda nĩ kĩndũ kĩũru mũno Kamau na gũkwĩra ndĩna experience ya propaganda kwĩrwo ndaruma atumia nĩguo na ũhoro ũcio ũgĩtamba na thikũ ici ithatũ anake maingĩraga matatũ akaingĩrĩra Gĩthũngũri akoimĩra Nyaga ũgĩ akaingĩra makiuga ũrĩa maigua ngiuga atumia makoiga nginya matatũ-inĩ ũhoro watambire na thikũ cigana thikũ ithatũ nanyita propaganda rĩu propaganda ĩrĩa ĩrendagio haha rĩ nĩ atĩ mũgathe nĩ gĩtĩ arecarĩria ndarenda kũinũka no ũrĩa ũrerwo ũguo rĩ ndaroria atĩrĩ katiba ĩno nĩ njenjie ĩroiga tamu nĩ cigana igĩrĩ na niĩ ngwenda gũkwĩra in full glare of TV atĩ
Mugathe Uhuru Kenyatta is going home. There is no negotiation about that. Riu ningire mundu uria maketiga president enda guthie kuruma gwa haria bunge atitone prime minister we no ucio ready mood nike ikorwa gicaria. I'm sure he's asking kungikinya ri ariki ainuke na kiria gitutigera ta mugikuyu ti barabara ya atwakire mau barakite view ti maundu mau nino ni aturuta thina ine completely no yaga kuhituka 100 years na no ni ndire murathi na ndire murogi no ne nyonaga you know I say miaka igana no maga hali ya bere na gutiri ni ndire muhe besa kama uni ndike besa cia uka kuhe na matuhu ndire dahaku wewe ni uremete ndire dahaku ni uremeire nita ndire dahaku kiria ndina kiuri niki hati nama no tukoro tukirwa mweno uyu riria turerwo kuria taru aratima kirwa na onsorori ya ramararwa kule stadium kule ready osoro arogamara ria arati atiriri musitulete hii maneno ya BBI nyinyi hii BBI ni ya kusaidia Wakikuyu kakiuria Kamau agekuyu nia tigwe duale mathi musemanio haha 2 weeks ago mani dutaga fax musarie radio ine na YouTube na ndo nimukuona na ndiroiga duale arigire besa irarutwo Isiolo ikarutwo Garissa ikarutwo Tana River ikarutwo Turukana ikarego Gikuyuine mea tigwe na tutirahe ni kwendwo ni uige wa andu Mubatha ni ige muno hau town they get more money Githumo they get more money na ndo igatire tutirenda andu matunywo thini wanya mweno hena kindu kiretwo equalization fund ugimeta tena Gikuyu uiganania besa cia kuiganania aria mara twikane megutunywo bilioni 2 matigairwo kigina kiu matikaye gutunywo matigacuke tondu no wa Kenya no ithiwe kiria kiratuthumbura no uka gukorogwo tondu ngania ni arirwo giti no anyita Njoroge ni arirwo giti ni tondu ni akaheo giti ule ahituka ni we watengeria giti giaku wariganirwo ni andu anyu no uranyita na nikio ndiraga agikuya atiriri tumenyerere hindi yothe twanathie guikia kura twi hamwe tutire twagwa haya riu haha kandiki hau tutire twagwa nema matiba rira rugamire na Kibaki akirugamari tukania kura cia wona cia cigana na ni ciekirete cikigayukana makigwa ona riri bona twagayukania tutapoteza no nduhena thire njiguaga mwena guo mubatie kuriha kore hono riri ndikana gathinde mutoria uthitwo karutambia ukanengera mundu no wakanatima kama uza dawo kombera ngiri 200 ukanengera ciengire magana guthire utatido no tungioka twambirie gucira haha ri ni nawe ri ngwire ni ende kadi na mundu aruta kadi yake riria kwagera kamera ni wanyitirira ri ora ni nega kunyitirira urenda kuruga 10 ndio igatiriri no gwira ndirakwira atiriri ni ndari negotiating table ine yo wariho magicira twakirita hana kai twari aigitiga wigwa andu makere matuhu no twakiguire na kamero ate yangu 10 ndio igatiriri na yake 10 ni ndiroiga gutia igirwo guo I have no issues with that ona Uhuru agenda kuga ni akwenda gu support ugo igirere no imere anirere I have no problem with that kwaje igenda muno oimere oige no ni oiga na hinya wa kura yake one only yes haya toshoka ndio yesirie Mugathe ni guka kuira gutwira atiriri yaiha no ginyoke arie na ithuwe wega tuhe gitumiga kuya andu ya kugera hau tona hatia ngirire tumwire atiriri haha ni haracina haya toshoka methere amwari ana mugicira twacirire uria tuguthondeka thirikari na niguo ni andu aitu atiriri twathire tugicira URP na TNA ni ndi hau metha-ini turia na kwambiriria acio ngino wende kumagweta Charles Ketera riho Mugathe na munini wa Mugathe haya tucoka tukiongerera andu angi andu aria au tukihinga andu ta 19 tucirite na honi honi ndoigeire atire na njaragia sararo kutondu ni ndirakora ndarete na guthie ndarathi hau ni ndoigeire atire ruiru ria runene niraigwa ni ruo ruitagirirwo ni turia tunini ti ruiru ria runene ruitagirira turui tunini mundu ungimwira kura cia ni milioni 1 kindu citu ni 6
riu ha tuikarite thiku igiri tukinegotiate no gwikatia no gutongoria reke mundu wange na atongoria tondu niwe wina andu aringi siro gitwikira ugethirira hau baruta wira wega miaka igana ina kana 5 ndukira kironekire ri tutiwe haya tanto kuga ate twina thire ithuwe wajigirira thire we na nyamu ino ni kura mundu arugamaga MCA kana kajura wake mucii tawe na mwina kura 6 we na mama na ciana 3 cikinyete 18 haya bote mugathie kagurikirie tondu all very important andu kunyita perception ya uhoro wa kura ugathie guthurwo kajura ugakora waini igitaro haria muikagire inyuothe ri we na kura 3 uguo ni kuwa gwaku mucii kwina kura 3 ciorire kiume kio itawo democracy good we niwe wathogothire maundu maya tondu kwi hindi wogira atiriri we governor wa Kiambu ako ndirahetia tutanoka ithurano cia 2017 ukiuga ni kura ciho no wokana ki metha-ini kana ukane okura milioni 8 ne Gikuyu o uguo no uririkane ukiuga wari wa mbere kuria and I still say to Nandeli Ruto mbere mheshimiwa Ruto murata wakwa na ngwire ni murata wakwa piu ni ndiga gotho ona made haria nomination ni ndiga gotho njuga Ngai mbere neguo na ni murata wakwa tondu mundu ceragirwo ngiriti murata wakwa murata ngira njuga ni acerete Friday igire thiru wakwa twarangie no ndamu yetu yako negeti ni gukwirira kogo horo wa 10 ni ndawaririe 2015 tutira kunengera giti ni gukwirira ni urio gwitia no urio gutuika qualified no urio ndumekwenda uthie na mbere ni ndu ameka kati yaku no ti horo wa kwirirwo ngenerwo muno nginya ni tumeme ati o ne ithura mwaniriri ni ndoigire tene aya kogo gukurathie ni ndu ndarathite he ndu ukugite atiriri he ndu ukugite wa ati atongoria marauga pesa inapelekwa kwa Wakikuyu undu ucio ti ugwati kuri ruriri rwa Gikuyu ti kumenwa atiriri na negwirire kira kiratuma itwarwo ndakwira kundu guku na milioni 2 Kiambu ona he bilioni 8 gayanya icio na milioni 2 kule kwina ndo 400 ngiri mena bilioni 17 gayania hatari pesa kwa watu, huduma kwa jamii, hapana kwa mfugo, huduma kwa jamii. Jamii ni watu. Na ndakwira dawa igitwe kugayo wele ne kukugeheo dawa iria nyingi ne kukugera andu muno ti Nairobi ne kura kwina andu Nairobi ire twatura tumathondekagira andu ha Kiambu tondu matire na thibitari matire na dawa nwanyita no mageheo bia cia kuigana tondu Nairobi mongereirwo bia ungemaka ugiciwa ikigwetwo karugano kau niguo mongereirwo 19 na igere hati uko hari ugwati kuria Gikuyu ugwati uriku tondu no igwa kuratuka bia irarehwo kwanyu mutikumeno ni ayangi tugutwika kuratuika niguo kuri you understand besa irarumirira andu riu agikorwo munjaruo ni atwarirwo biari mugikuyu atwarirwo na muturukana atwarirwo thina wiha no ru tuikara tuhatiririo tukoimirari na ni thwa rutia magoti. What do you mean? Kayo igoti riuma kuri ina muno thini wa Kenya kuri Nairobi Kiambu Nakuru Mombasa centers icio ciina biashara ku ni ku pesa ciumaga no tutie kwitigira tari favor tureko. This is not a favor, not a favor. Ni kira hakira dina kwete hemu Gikuyu rarugama kuiga itige gutwarwo ati ni tukaheo ekagwire Mugikuyu thina uria rite kuma Jomo wathie haria tukoretwo kihinda gia kumira ni giki. Haya hemundo rake na muno ni ro racira ginya ati hau oiga rweru nini ruitagirira heru runene ginya agetia namba ya kuria atirire kama agetia namba ya kuria wega rweru tana kinya thiri bari ni tuigana tuitirire ni tuingi neguo he handu hangi athiri be guthie itirire turuwi tungi acha eguthie thiete ginya okure idano shi. Our numbers is what everybody is worried about. Neguo ona magithie manyitana igana tukorwo twi hamwe ithuothe gikabo kimwe milioni 8 ndungitura thirikari tutari hamwe andu metangatanga na andu mekireweke ni kuona tamakanyitana ndoiga atiriri no one deprescribe on any of those tondu na okuthi tutari na bata uranyita bata wako atakabogori
na nikirona ngithiruruka to ndathi kwaria ta marori ati uyu arariria u beti muthure kuria thure matangiaria no ni ndirathiruka kuria rutha tayo hau ndirare Wangigi ndirare ku ndirare Laikipia Isiolo Nyeri ni kuria ndo ni muigua ngaria he mundu ndidahenia nga mislead ge siasa aca ndenda muhe rutha ni Kabogo thie muno ngaririe maundu maria megututeithia na ndire handu ndiraimwe rutha riu mundu wenda kumenya ndirariria uri ni aria marandumire wanyita na ti andu eri na ni ndire kindu ndirenda na ici gutiri giti aca itene cia 22 na no tugoka gucicaria ugetha kiriko hi ndiwe ngai no nginya ni de mundu wetiketie riri ati the Holy Spirit is within na no nginya ngai na guidance no njuge ati riri ona gya president ni no nduhame warora niguo gutigite utange ugejiga haya no iga mdavaji hali ula ndo mekuga Kaboyo kaba wanyita kwaja roge ucio kaba guteithagia uiga Kabogo na Raila uiga makiuga Kaboyo wanyita ndiro gete njigere uiga Kabogo haha na Ruto hihi moige ona moige Kaboyo kana maikare hamwe uyu akorwe munini woyo no ni ngenda akorwe munini wakwa tondu ni ithuĩ rũĩ rũrĩa rũnene ndikane tũraiguana no tũtirĩ tũrakinya handũ hariku kana ndĩgĩcokia gwitũ Kĩambu ngagĩthondeke tondu nĩ ndathondekete tũgĩthiĩ ũrĩa gwathire mĩkorange ĩgĩtũkĩra wanyita no atirĩ na ndio ndakwaria cia kũndũ kũu no nĩ ũru mũiguaga atĩ mũndũ ũrĩa woire gĩtĩ gĩakwa rĩ igoti-inĩ na mũka nĩ kũiya gũtirĩ horo wĩkĩho ũguo na shame na ndikwenda gũkĩria hau ucio we muthurira kesho icio tukinye hau riu ri tondu waugo uguo ri Kiambu riri warugama kura cia kuigana cia nomination wathire independent tiagire kuigana riu ni wambiria tutecira ucio tondu riri ni cira muraihu aya niguo guka kurikiria kana ni twakora andu horo mehingirite na mathanduku ciakaga kuigana ati agikorwo niguo ngoda gwikuria atiriri ugithie independent riu wina kiama kana uguthio independent asa tuthikahora mumathainda turaga ri imireire no nginya ukebanga ni ndibangite no ndirebanga ni riri niguo tutige gukorwo tukihatiririo na ni ndi muguthe nomination proper maita maya matatu ngai ona ngathie naga ngeyo tu ndio atiare murorongo laini yakwa ya thirurukite kiharo gikaga kuiganire ko imanja stadium Thika ndico ya na laini andu aya na keheo tigiti bia guthwo ngithie kama ndonire handu barabara-ini sisi kwa sisi na ndigikwira kuiga ate ngehituka against hinya wa mwenge ni mwenge yani wevu nene muno ene ya moi must go yani nene muno ngimagutha nega to leo icio ni thurano igire ndekire kia nomination na gike final ngimahota toka 207 turikarite haria turagairwo maratathiri ngiona andu mambiriria gwikia kura kirathi ki hau community ni nomination ira kwari na against George Thuo mutigaira arahuru kohoro andu marara ini makaingira kirathi magaikia kura makoima magacoka raini-ini ngiuria uhoro niguo na hĩndĩ ĩyo nĩ manairwo full scap maratarũra tũratathi-inĩ tũ tũrandĩkwo na tũkĩrwo tũkũhũthĩra full scap gũtirĩ maratathi-rĩ twĩragwo twĩ hamwe na mũtigairĩ atĩ mũkũhũthĩra full scap we tondũ gũtirĩ na baroti ngĩigua George oiga atĩrĩrĩ tathiĩ ngari-inĩ ũrute full scap ciĩho ngemuria we horo wa full scap ri to ni hindi 12 ri ukire nacio ko gwibangite ngeguthwo horo uyu ngeguthwo ngiumira hindi ona ndiathire mbere ndoimireirio hau ndonora kurathi na nyumirite ndaheirwo kurangiri kenda uyu akeheo 12 nyumirite na ngatagatha tugithie githurano ngĩingĩra osisi wa sisi tugithie githurano kama kau akarogotio ngĩtuĩka ndahotwo no rĩrĩa ndonire hwaĩ-inĩ ũrĩa kũrathiĩ rĩ ngemenya Kenya mũgĩkĩ no nginya ndware igoti-inĩ ngetwara igoti-inĩ yatarwo rĩngĩ igoti-inĩ kwarorwo githĩ ndĩmacindĩte kũmacinda gĩtiacokerwo hau nĩho twainire mbere ya gũgĩthuke gĩgũthundũka tũgĩthiĩ rĩu thirikari yothe nginya mũgathe president aikarire rĩka hakuhĩ wiki igĩrĩ magĩkĩra chief whip campaign ndamũgũthire ta ngũmũ 15,000
against 45,000 ne hedo more na Martha Karua yes kenda ririka kama kana Kenya riu die njikite ithurano igire o githurano koguo ithano njikite 10 no ngoro ndi mukigunyu ngijokie ngingo hauri tugite kira na mware kaniri na Martha niki tutirekanĩtie twakirekania atia kai mundu arekanagia na aratake we may differ on issues tariu we nero no nyamuine no na itumi ciake naguo era gwatire democracy is about majority having their way ira rege njira yao ihotane no aria nini ri itacio ri maraiga aca maiguo haya good dada tomoke no mwe mundu tagwo Ngugi Elikoni Ngugi arauga ni watuma acenjie meciria make ni ajia gwitikania na uhoro wa BBI daramiendaga no thutha wa uguo watariria auga gavana Kabogo thengio ni watuma nyambiririe gucenjia ona tocio wiki kama utondorere mutumia wothe wanathi kwa MCA muthuri wothe wathathi kwa MCA kana mubunge kana kwe gavana gucaria mbeca cia githomo ikiaga gaka niko kahinda gaku wigua gati this is your time good wigua gati arira andu marauga Kabogo njugaga ne ngai itondo no ndakiugire korwo ni ndarekererio kundu kuthie na mbere ri gutingihana uguo kwahana no riu ri icio ni cia muthenya ungi nitweherete Kiambu riu reke twambe twarie ici ngoria maitu wina mwana waguire akiaga guthie na mbere na githomo nundu wa mbia kahinda gaku ni gaka wanyita wina mundu wanyu wathinjirwo akiaga kuhona ni kwaga ndawa kahinda ni gaka niranyita no tuyoro wa ithu andu matige propaganda mutige propaganda ugurore ugwire wega kahinda ni gaka hatiri kahinda kange ona koroni uria njui ugiroria niri uhoro uyu uthire ati mugikuyu araikirio mbeca kuiga ndigo cienda githurano giathiro kambiria kurira uria muhatiririo ni gavana uria arakuhe ngiri ni ndu niranyita gavana ndangihota kwandika andu akuigana tondari na mbeca cia kuriha haya na matige kuga twatwara mbeca gicagi kaiywo ni nyu muthuraga ici haya thank you nego reka to ni nyu muthuraga ici haya keto muke ndikana ni nyuaga tubia turuki muno turugi ndodaga iria timo no tondu ria tukanio na iria na style ni njugwa litigisa mundu nginya ndakurinywa uguo riumete nyondo-ini uguo rihana cia ngombe ngira kira hero wagatubia tugicokereria ni tuthi na mbere na kurora ciuria cia nyundu mwe na maoni maria muratuma goko studio tuna governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo na moigwo riga ati ruweru nini rwero na naro tigeitirira hari karuwe kanini utire ko gwo karuwe kanini niko gaitagirira rwero nene hari rwero yes rwero yagiririo mitora toigana gikuyu dua ithuwe dua tari gwa gikuyu kwenjoire ko nene kwishania esania komothai ona yasagana haha rali hena toruwe magana maya meri rali stream na tuothe tuikurukite twathi kunyitana na haria na thiriba no anyita na rwetaru rutingihingiririo na mabati no ruriuna thank you kabe tukirie